Thank you. Ndako gaithi amurori wako wajoke gunyite ogeni thini wa tafarita ya mthenyo muthi. Nimeyoko wako ni thina bokro kigasira thini wa maundu mare mothe ukuretwo gika na kundu kure guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makuretwo makigasira. Nijitwo gwa karaja MC Mobui wa bari ya marigo uratomukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia bunge gia kiharu gaturi kwa Jimmy. Tukagucokeria ngatho cia manyamo ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment. Nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku. Imwe kwa imwe tuko nginyoro guku twina CEO wa ndendete kuga CEO wa baratha. No, we. Kamu ibu koi ibu hagi ga. Eh, tiu gua. Tu era siu a probito teh ide wagi karogeke. Nama abre gua sokiri gado mono. Todo adu ni mana kendi dia mono introduction ni anyu bayak kamu ibu. Todo de makro to makiu gari gitu kaka anyu basi ma million ni ma besha. Nalu kuin adu maroni atu onawi na million ni mono akenyu ban neri kiri de. Tera tu gua kaya chairman. Ya chairman kamu ibu. Chairman, by the way negara tu nani giri mono. Nadiu gua tu redo gima geda. Kira geno iri ane niat. Ikono mehal itu tuali de tiari. Tiahu. Kenya adu the man depression. Ona taka nyoba kama kana mana. Oh, yona kanyo baka kama kana mana kana magana matano ri. Ona yona tuge ona kana million imwe gake wega ri. Muru ni ukena muno. Ndoge tugeithie. Thank you very much. Ni ngoda kumugeithie muno. Eroreri ya tafarire na ngugu wa karanja kuri gothe mugikoro muri. Ni ngoda kumurehera ngeithi cia andu aria turutaga nao wira kuri kwa Promito engineers aito subcontractors aito odomo na project managers na account managers QS na architect ya tukuragwa na okure kabunine. Ni majiraga ni makenaga muno. Ni todu wanyita ni rivitu na inyui. Ni todu wagutu wihokera projecti si anyui. Ili aturamuru tira kodu na kodu kutiga neite. Antukwada ushokia gado muno ni todu wago. Joke dehe, joke rie, kategori mwe gado muno. Ni tukure tuwa na offer. Ila aturamu. Offer. Tukure tuwa na offer. Nareke guire ndra menyele igana ti nini. Besa, giriga, giriga nare mwone besa anyigi muno. Ado igi nima tiketa advantage yao fe ya shirigi giriga na limuwa. Ileo nego dhile razira. Nima tikete ofeo. Na makahigura construction account nika edha tuwabirili ya rugu ya doru. Wa mukire gedhisi ya mudhuru etago ugure kukure UK. Ara umiri okure UK. Ajira nide ya daguka ukuwani ya mwako wakwa. Ogo uko. Na aligo uko. Nimurata wa mutumiori oginake tuwa keire na kure etago Madam Paris. Jadi tengok gaji mono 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 makelia, kerja juga gaji mudo itu kerjito nado. Oh, kamu nasional ni, ni he agi tu gaji tiga nite. Dari ugu gaji ni mudo aku resiato, nado aku resiato. Nado agi dari ugu gaji mono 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 mono. Dia kau itu number of people. Tengok leher gaji siapa. Na customers ye gaito makura kama juka kure wa afishini mwena mako makihura adhimo o then majirite juka edumurehere gaidisi yao kakuga ili haro ni kuna deo na hena mudura mudura hadu hamure ito lale kodi na kibuira loko buira lela odo kukwa judo kube bara Aku si barah huru barah ya bete ya butuh eli. Tapi kalau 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 kasih kari nama asyik itu. Kalau kalau tu tak main juga. Siapa datul dia harap ubi tekuwe. Kau dia bawa abu sok kata apa? Abu sok kerak kui. Nah, kalau he kasih lagi ni. Tahu lagi huru huru gua. Aku dia mampu tiri yang mutu. Agir ini aku ayah nak buat mutu kerja dua mata ni moni tiri we. Agir eh order. No we matu dia. Lepas dah dikira dia tu, no ni ada kuiwa bahasoni sih. Bahasoni ye ge, lelo nadi ya, datu dia siapa yang tiri gara. Eh kalau kalau tu tak ikut.
hena hena andu atacobokire acuri tutaranyita na ikio kwiragwo ni wega kuigua miena yeri no ndu ithio no guthikiriria ithio no guthikiriria tuthikagiriria no guthikiriria gutiri na ini athaka kuguo nake ni acogothete nake andu akinyite eh gukurehagira ngeithi cio riu wagi tuhe ora ndu turikirie kandu ukandikije hau tutarambiriria wa simba na haro na no kuone muhure ringi na kuringa na weko thuthirie ora athi ugoro we kuhurwo ringi Esi batwirie akinyira hau mabitie kuhura badia menya kire maji nyende ta 48 mano kuhura mahura kuri simba na niguo rimwe arori oki Head mina omena kavasho ni kage karuga ndurungi andu he arungi ba fatara gukorwo becho ithi Ragwe si ario basta rugabireire. Kwezi ya jori basta rugabireire. Eka kurufu ka ukage gothe. Gwenda kwira na ni tukoretwo na customers igana ona maroka handover. Na amwe ni makinyite mari guku. Ira turari na handover tureka kuria gwitagwo Tora. Tora ni Kenya. Tora ni haha thika haria. Okay. Kahemu tureka gra handover yake ya mucii wake. Na ni turari na handover ya kuria Juja. Ni turari na handover handu hetagwo Mirimani. Mirimani. Ya Kitengera. Ii. Na andu aingi no marathi mokite. All right. Andu aguka kwa ya mucii ya. Ni njui hari mutumia uria murata waku mena the daughter maroka ni undu wa handover ya nyumba tagwo Rosemary. Ii. Ni njui mundu gwitwo Madam Rahab. Kenya aroka ni undu wa. Ona Primrose. La Primrose. Ni twari na kehoe ni ajirie ni uka kwamukira mucii wake. A very beautiful house. Nironire. Ona finishes icio ni ndia cio ni thaka muno. Kana kamucii gathaka muno. Ni maroka. Na andu aigana ona maroka makiamukagira mucii ya. Na twina ground breaking turi angi nao turambiriria gwikira ground breaking. Muno. Gwikundu gutiganite twina andu. Kundu gutiganite here and there. Kuria gwitagwo Denderu. Na ground breaking tureka kiumia giki. Kuria kahawa sukari. Twina ground breaking tureka kiumia giki. Twina kuria kirereshwa. Hari mundu tureka mobilization ya kumuthondekera mucii wake. Kwa gwikareka. Twina andu aigana ona. Andu acio othe. Ni amwe ari ari turakirutira wira. Na angi aingi kundu gutiganite. Timu imwe itu nayo ikundu gwitagwo Mombatha. Na Mombatha nga ni turithie nayo. Tuthii twathii nayo kurora project. Ni tugwikuruka. Riu ndikuo riu. Tungithii kuuma mweri 23 tuike 24 na 25 ri. Na ngorwo ngikuite family yakwa. Ngitwarirwo family kore manyumba. No tuthii. No tuikuruke kuria. Na turari na mundu gwitwo Jane mena muthuri wake ni akuria Diani wa gwita uguo ndariri tumwakagira kuria Diani mucii wake nake ari guku na tukoretwo nake yanjirie ndimugeithie muno ni tugwikuruka kuria Kianda timu itu inayo kuu kundu twakaga kuu tiganite uguo marathi makionaga project iria cii kuria Kianda kuringi turaka handover cia muthuri wetagwo Noa na project yake nayo ni irikiriire na ikaumira wega muno na ingi nyingi muno kiria kihiaga a lot of joy ni kuona ati mundu uteciragia by now no akorwo na mucii tondu ringi ota uria ngwira rimwe gucokaniriria mbeca ciothe ri ni wira muritu muno mundu uteciragia no akorwo na mbeca icio ciothe ni ukona ri ni warikiriria watigwo ukiriha o pole kiu nikio kiheaga a lot of joy of course gukiri magiukaga na mbeca ciothe ona hena mundu ranjuragia atiriri kana no ke na mbeca ciake ciothe nyuira nyina ukumwakira ni muno twakagira aria twitaga self financing ndi no wewe huthirie tondu menyaga ici nacio citukuheaga ri no irio kana gathogora ga 12% icio tugukombithagia ati hari ona kanyamu kani to ni ko to na inyu mwi biacara ini twi biacara ni ko tukiri hana ko thitima na tugekira ngari ici maguta andu kangwete riu ndihaga Nigo taithia. Ndona gwakinya kuri handu harora na kungi. Akiruta kanya wikodia. Hena mwanake twathiaga kuri nake muko atwarikia kiga ndweherithani si ati oke mundu ngingurira kindu ne ndindite. Andu atoro ne baikaraga bakandora ri.
Udige kienda ukirutaria baundu mundu. Akamandirikana he mukawa ai. Eh. Aika mukawa twari ya gatene. Ndio andu magikora me maundu maingi muno na matikora na mahinya mai. Ni twathiaga ho na ndegwa. Twathiaga ho guthie kuria. Riu hakwi mafundi mothe ni homokaga mukawa ucio. To naguo tuyo ni twaraithi. Uraigwa uyu arenda Ndari mudu no mwarenda kuma uyu akauga nie na ningirihita ndu ekenyume eh araigwa ndu makihitukira gukunje rekora barora akauga ihe ukaigwa mudu akimuria riu muthe nie na ningirite na ngari ha uragire athire ki terera thitima ciuke aha kwari riu ndu category ya we ni woraga kwari category ya kandigera ndeto icio atiriri Ehe iko ene category yake ri ni undu uri andu maraukanira othe ri ni wona tha mugwanja mafundi marekererio ri hindi ni gwaka megwakaga ugwo ri gwoko uyu kuri na andu tathate maingiranira kiri na witazi akuigana uyu ni araria uyu ni arauganga ki uyu ni arendanga ki uyu ni arenda ki riwo mwaka negerwo agaitia ni ndauga tucaba agacaba cina na ndengu caba cigoka akariaga akaria cabaci akarikiriria wona rikiriria yothe ewe ikaro kauga kwagirio mundu nginyenderio kwagirio mundu ngindehera cabaci kwagirio mundu nginyenderia kindu guku uguo riu ukambiriria ukahana tagwa tukana kuri andu othe kugu but all in all ni andu makirira ira njiguri okundu kuri by the way ukwatu we no imire thina ini tikuga ati we andu ngimatire thina ini agie no nginya mundu amenye gu survive tondu riu naguo muture ni ukiri murito muno hena karoga no kahena gu ka muthuri mo wa korogwa kinywa johi anywa johi riu ni akinuka gwake mucerere ainuka gwake mucerere riu ni inuki kindu thake ndakira mutumia wake atiriri ohingura na ihenya muno tondu rirenda kuingira nake akimura ndi ukuhingira coka kuuma thake muthuri akimura atiriri na nie ndathie kwiike irima ti atumia aingi muno benda mahikite benda gutuika cingu riu ri mutumia riu irima ri muthuri agetha ihiga irima ri ari hau nja akiehiga agiikia chabu mutumia akiuga mbu akihingura murango akiumaja aimaja ri ndakimana night dress aimana night dress ri ai thigo cio na thutha ndake muthiri akingira nyumba akihinga akimura uga mbui ndi ukwira andu kuria uma wi njaga riu mundu ri endaga gwika tu maundu twa gutuma survive ni ati ureka utuku tha ici thaa kenda wi njaga mundu uria guteithagia rimwe rigi uthiri githia agikagarurukana na riu niguo turakurikania ati onawe ratwirira kwina opportunity yaku ya guthii gwakwa promito ni ihinda riu ni tondu riu kwina ofa toguo jimmy aroiga nigetha uhingure kindu gitagwo construction account ngiri igana wahingura construction account na wikira ciringi ngiri igana rimwe no promito magakuongera ciringi ingi ngiri igana rimwe koguo take advantage of this opportunity nigetha onawe ukorwo ugiaka ngwiraga no korwo ni wakite no wakire muciari korwo ni wakire muciari no wake cia gukomborithia angikorwo ni wakite cia gukomborithia korwo wina kia iriga macio mothe no megugutethiri nigetha uthii na mbere gukorwo ukigia na mucii waku na nikio promito marakwira mahure kuhitukira 0729 506 506 hura thimu menya taru andu ingi mura marigaga ati nyumba ihi nyumba ni cia korwo ni wahurite tene uge urenda kanyumba kau ni ungiamenyire karabatara mirioni imwe na ni ungirikitie koguo maundu marathii magithiite uguo na ni njui ni ukuhura thimu iyo 0729 506 506 o tugithii na mbere na kuhinga mwaka tondu maundu marathii na mbere oro uguo riu karitwo ndakiri okuo karitwo ari okuo ndenda guthii kuona uria arekanga eh tuthi tukagaithia man karito tukimutwaragira kanyamu gakuruma ndaido njororo tukimenyekana arakiruta wira
Rio tu tige tia di kuinya ariho. Rio S-season idea ya kuriho. Rio ni kuriho ariho, rio ni hede mwisho wa mweli. Eee. Na ugina gyaru owe kanyamu. Rio ni hede kupeja karikajo ribo dhe bau. Rio ni hede tuku wanorea kukana. Eee. Rio kwa gira mwono ketu di ugwa, tu di tukaro ya neatia. Thank you, hero ita wakaturi. Leo ido isisi haha. Karito. Eh. Neke goku, neke muraka. Neke goku wetu rakuwa kwa mwetu ketu waraka hari ya. Eh. Dedo isi murakuwa. Saideji. Tedo e? Saideji. Saideji ne doi? Maangope. Saideji neke? Mahuti, mahuti hii. Eh? Saideji hii. Saideji hiyo? Wewe ni asiore kama udui ni maya mwze. Eh? Wewe niwe rori kura ruta. Na togo kuwa gali, togo, dero toro demura yumu noi. Na bete maso bezo maigirire. Ha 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 ha. Wanora moya. Eh. Masa toka uigiri ruwa nyone yora karitu wako igirira haa. Eh. Eh. Tuone yore la ruta vira. Eh. Na ni anaona kadali na hinya dia menya niki. Hasa hinya lena guwa. Ha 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 ha. Wedra kato kuhigirire. Wedra kuhua nego kuhua. Wedi yuto mojirire haria. Ukato kuhigirire. Ee. Kora kato kuga. Ee. Wara kere alu tiraweira. Bade doega kuapule tumuro li tumure that this man has really changed. Has really changed. Ee. Ewe karitole. Ee. Yakore tuage diwe kamuna. Jere waroka goko berea zaimwe. Zaimwe na nudo akora goko. Every day. Tego tino sandi atoka. Ee. Diko izigezio the karitole goko. Alu tagaweira tu ndi. Na akora goko imaro sini na kima huaine. Aliumera huaine. Ee. Ehe. Kwa ira tira goko. Noga kimaji rete sini mara mudi mamuna. Ndi mera gatiriri ni wega ko tu very patient na ke tondu ona ithu kuna ma brothers ba itu be gwitu gicagi rege ne an ko ya ku rege bundu korogwe na hau guo ja ri kugu ni wega tugako tu very patient na ke na nona uri ni aruta wira ri we hakwe kuna musara wake atigeri uthi kunya eh akorwa ri mbeca ini eh ni kunya igithira ri eh akorwa ri mbeca ini eh di muri oke eh akorwa ri mbeca ini eh Hazi biyake tu kumeshia bere. Nedi ya probation. Nere nade kwa permanent. Nedi ya aru wale are behave. Ehe. Onake kane mudo grumi ya vira. Ehe. Kane yagozi yatia. Ehe. Ehe. Nwana kawe na hinya. Haa yeni. Ehe. Kwa kuwa kwa kuwa bere hinyo itanga pa iso maigirida. Ehe. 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 Nwana kawe na hinya. Ehe. Kine piyo. Wira ni raho takuruta. Koroga me haha, koroga me haha. Sigana wira. Daigire njoka ga daigire. Eh. Woka daigire ugathi da sigana. Eh? Ugathi ugathi kiria. Edwa jeje mudu aroraga bisa. Eh. Ninyuta gathigara? Eh? Ninyuta gathigara? Gathigara gaki? Ninyute. Gathigara gaki? Gathigara dakwirio tige kuheana maundu ta mau no thigara ti giranie. Eh. Aboga ithie roreri haria. Roreri eno. Abo roreri dasigana. Wana ne dasigana. Dai komi dai komi. Ira uga ne dai komi, ira uga ne dai komi. Ada kasigana. Ne dai komi. Ya ithie ndu haria. Kurora. Ejo ikurora. Aga ithie. Ungeithanie ai? Eh. Oh, muriega erorari o mu wa muthenya wa muthi. Mutikiga muriega. Turiega. Eh. Leo ni ndoka kugaithania haha. Eh. Ina digweta uru twina jimi haha. Eh. Ina ndiratite kawira na digweta ka uru. Eh. No honokete. Ina honokete. Ndukirute wira. No ndegwa mwathani no ndegwa ni mwega toro tutukinyaneire na hatire mahitie hatire maundu mangi tuoneta moru wa gucoka na thutha kana kukurigarigia na thutha. No tuoneta gukinyukia we. Bora igaga atiriri ndiore ndigwite gucokara thutha kana guthi ii na mbere
Mbondo yiga atire ndigwete gucoka na thutha. Eh no no ndirathi na mbere na wetikio. Tauga uguo. No ndigwete gucoka na thutha no ndirathi na mbere na wetikio. Eh na ndaigu ndirathomi no ndirathi ndumikeire mwathani. Otoria anjigite muoyaini. Eh. Eh. Ngai no akumenyereire. Ngai no amenyereire. Ehe. Eh. Tunasio wa promito promito ni wire uriko makoro makiruta. Tunasio wa promito gikaro giki. Eh. Abao ke sio a probito rio voi. Etago atia? Sio a probito etago atia? Promito. Sio a etago atia? Sio a onio yo. Etago atia? Jimmy yo. Gikagoni. Ehe. Ka promito riki mekaga? Promito niki mekaga? Promito ni gwakira andu. Eh. He no ngimarutaga? He wiro ngimarutaga? Na kunyita fangi. Promito ni gwakira andu na kunyita fangi. Na kunyita fangi. Eh. We wananyito ni promito? Eh, ndanyitwo. Eh. Niki wekite? Ni fangi ndanyite. Ehe. Promito ma kunyita. Uno wa kunyitite? Ah, kunyita ma ni kungira mangirita kirira-ini ndanyitwo. No wa kugirite? Ni akagoni. Ni uyu. O nawe. O akwirire ati akunyita ajirie digane na nyamu iyo dikana hutani na nyamu iyo na niguo wikago na riu no guo chekaga riu ndiro magerera maundo maingi ehe riu ri ehakwe kuriho ehakwe atigio thiko cigana na jiru amenya riu turaingira mwisho wa mweri turaingira mwisho wa kaya mbiririe wira wake ri ndambiririe tene ndigetie wiki imwe niguo maina maina beza siko huti atuikaga mundu ngi maina ndigetie wiki cigana oyo akere boku andiki ndukirie boku andiki mwe maina ni adaragira ni ariye na budate mwabirije riwe pare birije riwe ra mori sigana labirije wera tane ngirie kunina ciume nya ngunina kiume giki kingi wabirije mori sigana ndigiririkana ni mori sigana no ni ninete mweri ndoni ninete mweri ni hede anina wiki ya mbere ndo asa ni ninete mweri dikenge hanya buda edi ninete mweri ditiketie wiki imwe ni wiki imona nuthu ndekie Niki drone ataoke tagatagatine ka mweri ndokire ranjereiria wira wega ohende mweri hau mucie ngirwo njoke mandi okoni uririkanaga na noyo ndaro noyo ndarokire ndiatigithirie gukoro ni ugo mweri ni muthiru mweri ni muthiru mweri uyu hakuwe guthira ni ufate kuri hobe asigara iyo uria twaritie kare kare othaya aya nginwe muhayaga ngiri mugwanje ni ndiongereirwo ndihotete kuongererwo munyongerera mweri uyungi riu ri ciaku cia muri uri cigara munyongerera mweri uyungi ni ngiri ithatu na matano no matano twarikanire makurio ni mukuru iti ona twaigire twaigire atiriri twaigire anengerwo ngiri ngiri ni ndu ici iragwa ni kiendarwa ikegwithia riu ruci ni utinda ugika atia riu niki kiratuma ikigwe jamya niki kiragwa nige ucokanio ni ndero ngugeithie muno ni kahuni wanyu ni nda itheka ari ona kuria aroragia ni wira uri kuraruta arugaga wikuruke na kuria kondu na wira uraruta ndira ikuruka ka ndumwiraga anyiteirwo wici tinye tv ici ndanyiteirwo naguo mundu ikurukaga kuria na mahitia ma bangi kana undu ungi kana tiguo buda utana mahitia mangi no twarona kou we buda oka haha wetia utinda ukirora wira kou ehe aiko hindu na wira ureka atiri uraruta auga kondu na wira uraruta mbugo ni uragwa kigeranio muno ehe akiuga atia kimwira wira ureka ati muno riu we ni wira uriku ni ukuheo ni ukuheo ni ukuheo ukwenda winyitire ikwenda ndinyitire ambotie kwamba kuria wambe ucoke ciurio urakiurio kana wi muhutu wi muhutu fiu ndugitwohore nehe nguhingurire kihoyagiria kihoraga ũhoyage kwa gũcokeria ngatho mwathani harĩ irio ciĩ mbere itũ mwathani tũkũrĩa na tũkũnyua nĩkĩo twahoya na tũgetĩkia amen aca ndũragwa aracio yacirorete ũguo ate nĩ irĩkũ tũrakĩnyua nĩkĩ tũranyua atĩ kĩndũ kĩngĩ tũranyua nĩ kũrĩa rĩ mahoya nĩ ndakĩigua akĩhoera nginyagia magũgĩka gwĩthamba moko thĩthambĩte agĩthamba moko ndeka cigana mbuta tũtawa ndigogĩkua
karaja no kila nabe ya irio nabe ya irio abore irio abore irio na abore irio eh roma kanyo mukahoni ni kugara ugaga tiriri ah eh ni kugara ugaga uikuruka na kuria kondo wiro uraruta ukona ndu gwika ati eh wamwira ndi wira ini eh ndiguo mudu miraga no niko ni ndiroragio ri ni afatie ku athio nake ahuruke thi kuciga ta wiki imwe nigetha onake meciria make makinogoke kihumuke ndiro kuhumuka ndiro ndiro gutwarwa na kuti kuni ngaithero mudu atwaragwa na mahitie tiguo buda efangi ikirebira guko eh ngirebira guko ndiro iguo buda ni auga ngethe ha guikara ari ari guikoka Oka we ogiti I korehero giti haha rehe igiti haho guo na e buda ukioro haho sokagirio ciuri uri haho guo eh na ona tari we mukurukuri othe I yikare ha guo guo na sibe ko hera giti kingi no giuke haho guo atuhere uhoro haho guo athawa icio hana atia riu akore twa kiruta wiro ati buda era mwera mwega ni araruta era mwega muno arutete era mwega muno no ngogo coka na thutha ithe ndiguo we ni wahonokire ni ndahonokire ni uguo no riu arakihonokana ni aranywa njiri acha ndiranywa ndiranywa ni kuigirirwo ndiranywa ndiranywa na njiri ta yu the last week the ndiranywa te kajiri last week the ndiranywa te kajiri ah mudu na thira kuria ti kwaragiriria indo ici ungenyiterwo kana tiguo is buda No, the no, the dua kenyu ite. No, the dua kenyu ite. Ena oira. Eni. Tihoro wa kuigua. Wa ukenyua kindu. Eto ndu ira ni ukiona mundu ina kindu. Eni. Na horo wa kahundu wa soko. Edia kuria njuraga ire ngombe. Ajuraga ire ngombe ire ihu. Ihu ire ihu akiringa akiringa igikua. Kugo ndikwenda horo wa. Wa kira da ko e ko horo cio e da so ko horo na kira ho ko u akira ho ko u ko u ari ari heto ni tondu wa wi si ni ne wi si ni itifangi ni itifangi no kare ko iya ehe wa wanyitirwo pangi pangi na wi si kare mahitia kare na mehia manene ni wa ko iya wa pangi da na mahitia tondu ni ku yethere ethagi ethagira ondu kwendia wendagia ni kwendia wendagia ehe ndi ni kwendia ndendagia we ni wendagia pangi ehe ndio wendagia ku ai bia kia tanya na okoma broth ine okay eh fagi wa rutaga kunegetha wendie na ta rutaga tene na guku gitugi na guku gitugi tene no no ngwendaga kuria tiriri atathie muno na ta na ngweto horo eh kahoni ni keyite ndi ne ko ya ndigutwika ne ko ya yite ni ndio ne ndo yite ono ndo mwe ngwendo mu ni ko ya kwendaga gukumenya ndauma na mutu maiki ona jimi ngwenda wiki atiriri ta muria gutariga story ni atia gwathiite ginya kahoni ni uraga ngombe yake na ki eh atiri atiriri eh ni gutaririe tuiguire ho eh atiriri kahoni ndarari na u ni rutahe horo wake tukihotanaga Na riu umugere banu atia na mutu. Ndakumenya uri uhana. Tiganga ke dikwenda horo wake. Uhoro ku wa mbere guti guti hede de soka itiguo. We buda. Guti hede de soka de wira ine nie. No no akiduta wira ine mutu tocio. Eh. Buda. Acha dangi kuruta guku akini ni gwandikite. Arafu ni kugara ugaga atiri. Eni. O thio kimugeithio guo jimi araiga. Kimugeithia. Tiga ni atiga na ngeithi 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 ti mutu kana tiguo. Eh. Make ni mariko. Eh. Gaithi timotu maitia make ne kukwenda mwire atike kungeitha ngia mwire ndarega ngeithi ciake ndikwenda ni timoro wanyukwa ni muru wa maitu no ndikwenda uhoro wake atiriri naige weriria wari ku naige andu matioka kono ni andu ao ni moka kono ni andu ao wi uraga guthi kumwona ni kenawe andu ao asa ni ndaku ndithie umutwarire kanyamwa kono ni tagaka ni wendu tio tutioka gukwona umoka akunyona no ndikwenda uhoro wake ni ajuragire ngombe ndakuwira kiuria ni atiriri akuragire ngombe atia gwathiite atia tatu uhoro ucio gwathiire atia we gwathiite atia akiringa ngombe iri ihu ina mieri iyo ni wamwonire itano ni wamwonire ni ndamwonire agicoka agithiire thuita wakire thuita wamwonire ku akinyitwo ni giprono I anyitwo ni giprono niki ni uraga ngombe Nini? Kiprono ndamunyitire atĩ nĩ ũndũ wa ng'ombe. Ndamunyitire nĩ ũndũ wa ng'ombe kũraga. Nĩ wamũthitangire. Nĩ wamũthitangire. Nĩ ndamũthitangire. We wanathitanga mũrũ wa nyũkwa. Ũkamũtwara borithi. Ngamũtwara borithi. Nĩkĩ gwathiĩte? O ũguo. Ehe. Ũria atĩrĩrĩ karitũ. Niĩ nĩ ndĩrona ta ũraigĩrĩra kahũni. Ndĩrona tarĩ kahũni ũraigĩrĩra kĩgenyo. Karitũ kahũni rĩ.
Ndari ngombe yakuragire. Kahuni horo akahuni zigana akirehe maundu mangi. Ahana rehe maundu mangi cia kuhana. Ni ni waguthitangithie ni ndu akumwigirira kigenyo. Zigana ake ni athitangithie kana ikare. Ah sabe riu menye urakimuthukiria ritwa niki. Wera no mwirire no mwirire githitangithia no gutiri handu ari haha. No ngari haha. Ndiri uni biara tumanite ngeithi na njira. Ndaithika. Wagudukira ngeithi cio rehe ja. Mundu arakwaithika kalekania na. Horo cio thire. Horo cio thire. Okay. Riu ri. Riu gukihara atia. Riu ti uru buda no turatindika wira. Riu ri. Kogo tigane kahoni ungire na ngombe ruru. Ungire na ruru. Endo tigire ngireithia we. Nini. Ingire na ruru tigane mundu ucio. Riu urona atia. We no okia kugeithie. Wega karito. Turiaga muno. Ene mzanyirwa irio. Kegeithie. Amuno. Bravo. Mwishiria akaritu gatya ni kuonora ke mudu ake. Kai kare ha hoguo. Ah muriganie na ngugi. Mathani arogocwo. Ya gocwo murwa ngai. Ni akumenyereire. Ngina u. Niona ni amenyereire. Ni mwetane ndakiuga atiriri. Andu athie da kumaringa itheru. Niona ni mwathani amenyereire. Na ni ahonoketie ngoro yakwa. Kuma na rigana na itigana. Ndigwite gucoka na thutha nĩ tondũ nĩamenyerire ngoro yakwa. Kiugo kĩranjĩra ndamwĩhoka na ndĩmwĩrĩgĩrĩre nĩ akahe muoyo wa tene na tene. Na niĩ ngatua itua rĩega na irumi rĩa kũmũrũmĩrĩra. Mwathani arogocwo. Agocwo mũrũ wa Ngai. Amen. Ona niĩ noguo hana. Amen. Nĩkĩ kĩte ngoro yaku? Na niĩ ũguo rĩu ũrauga na niĩ noguo hana. Oriko karito ihe mathia thomete makihana ta maremwo ni kiatumire maremwo riu hau ndiuri to kuhenererio ni andu ndiguga akiuga mathomaga na kagoni akiriguo karito ithe thiaguo niguo niguo sa taito ni ratu wairi mu ni turaririe nake ringi riu ri tutirega ine ni wajika no horo eu hidarere tua irimo ni duto ri uri kure anyiri ni we nayo asa turatuiri atiriri witika wajimu ni etikire eu nali di ukienda guikara na wajimu ngimugwetaga ni ndaroka na ndari undu aroka rĩu rĩrĩa mũirĩtu ũcio aramenyire taitũ ĩyo nĩ karatathi karĩ ho rĩ ũrĩa wakibikibi rĩ erirwo karatathi kau kagĩrwo kwa maguta kahũrwo mbica Nyamĩrũ nake erekie kwa mĩgũnda nĩ agĩthire kwa mĩgũnda rĩu acokire agĩtũmwo Mũrang'a Nyamĩrũ rĩu nĩ riboti ndĩkĩnyita harĩ mũtumia wa ũguo rĩu taitũ ndĩrĩ na wairimũ ĩna wairimũ ithe rĩu tonjĩra tũracaria we tondũ rĩu nake ũyũ wairimũ arahũragĩra kũnjũria ũrĩa ngĩnengereria na niĩ ndĩramwĩra ingĩũka nayo no nengere karitũ we
Eh Amaguta ni murata wa Karitu. No murata wa. No na muthuri wari hau mweru. Arakiguria ni. Ni ucio eto wa maguta. Uria gwika. Ake turaragi uria nyamwigika ate. Uria taitu ingiukwa auma na kuria Eldoret ri. Wona uria ngiuka ri. Riu ni muhonu. No aigua wega. No araigua wega no arathondekwo. No riu da uwa ne ndiraigua ndo e wairimu riu ni ndironie ni ngoikara muno riu no igua o ndi no anyita ri ndi uri areka wairimu ri ni ndiramenya ni turaritie nake ndinyiri kwa muiri kwa mwaro wa nyina ni urathiite nyiri we mwaro wa nyina ri kwa nduta riu mwaro wa nyina riu mwa muiri turaitagwo nyami ari kwa migunda aratumwo Murang'a Eu tô tigo que nita rifoti a Murang'a. Murang'a ni ki ni doa tu ni kuya ki o itaki o. Muga taitu uraigire taitu ni oride. Asa. Ni gira turacari. Ya ki. Ka e uri ndio. Ikire ho. Akire kurehwe kurehwo. Irimu agikarire muno. Kinyora ni. Ndio kani anyitora karitwa rauga. Eh. Riu akaritwa kona taitu ire ri. Kaikarire muno kwe wairimu. Riu yarabanga uri angiethe ngikwa migunda. Asa. No atiriri. Kurabia atiriri. Na kwa migundo uragira ku. Atana gutariria ri. Ndaigua we wairimu no murariti uri ataitu gukinyera. Na taitu iho. Taitu iho. Kwa migundo uragira ki. Kwa migunda wathi kugira ki. Kurathie tu ni riri. Ndagakorwa he ngicenithie magai. O ndakoni endirie mugunda. Sachi arathie te guika. No ndingia ndahenererio ni andu. Nikio kiratumire wone hekanite no horo guo. Tikindu kingi. Eh. Asa. Riu angikorwo akina raini ni aukinengera kagoni nake kagoni agiuke to ni ukaga ona watuika atiriri kagoni amio yari tondu kagoni thi timuki guku mucii ona no atume kari twaguthukie kwao mucii amurehere niki mukuru wina funjo guo Sasa horo wa mukuru atiriri tungiuka ha turengere karitu tumuria kuhanyukirie ri wa karitu tigana guo wa karitu ukaroni tu mukuru ndio mose dokire riu rira ngi ukagikinya kunengera na ni jigirwo no yo ngiko wi tarwe nyiri kwa nduta acha ndiacoka na kuri kana wi gwataniro kana wi gwataniro Tugika ati ndigucoka ri Nairobi. Ni ndiyangwa tanyo ya kanitha, ga kanitha. Kaiwa tiganie na ngwatanero. Itagithiaga.
Kumari. Didi yaga gwataniro. Kumari. Kidiete gwataniro. Arajirie ahe ngiri ino Jimmy arahe ngiri ino etagwo Dorokasi wa irimwe kuria furu wa USA ahe ngiri imwe arajira negere mutumia uyu thengi mwe amwona muhurire mwire arathimu mwire haria mwire Dorokasi Dorokasi akirathimwo muno na idaki wa niwega muno ngio kinengere mwire no ngione ngi no undumanire ona ngione ngi no undumanire Eu acho que ele na hora do caso ligado no do a o que nem na minha colega. Leu menya leu kuma toy mahau go mosara waka itu do que nem to waka nem grava mua ogiri. É o que que do na do quando com do torar do que se co revira. Que puder tu olha cana iria ter. Não é tu na ave. É a do cana mané que na da o que que não há né o mundo. Atere. Caritoro gagira. Da não que não nasceu. Te caritoro gagira garigoro. Gagira garigoro. Mwa hoana dia na siha hari, amuri tuloni ya kuhuya. Mudo haya na kido ya kena kuenda. Dread yona hinya. Leo na wewe, kusio ni ni ona ni kuenda. Ni kugete ya tiri. Na au gide magana matanori. Ini, arah ugi dia teriiri. Arahnya gua sedikit mengada matano. Musara ini wake, isyokan negero. Ini ada gizara, ini ada gizara. Nato demu latihan mukiru gerida. Enak besan. Dua itu lukan negamu eriyo. Dua itu lukan negamu eriyo. Oka deh sih sih. Kawas sejorokugite. Atiriri karito. Deh hari aku gori. Ugi dia gizat tu nama matano. No, gak matano ni mahu kuru. Mawakaritu. Itu ni kan dia. Weh tiak aku suka kita mukuru weh. Ada juga. Ada juga. Mawakaritu ni. Nego kuri kan dia dua gua nato ibu ana. Giri datu ni siake. No, mangan matano ni mawakari. Di mawakaritu. Kau mana dina nego weh karitu. Nyona guga tere orego magana matano anegero magana matano orego idia go ida tuna matano heo ida tuna matano kane gra mukuru na mweri uri ungi kane gra sisio yothe kane gra sisio yothe wa karito ri wa karito dai na uru nawe uduri wira ini ni uri herere uri herere ni na timweri uyu ngia muri ha mweri uyu ngitoro kota kota ngia bo munegere mweri uyu urage fa mweri uyu wa be unegere sisi yothe atiriri karito isi si ne aniro ni Dorokasi kana ichi koda na negero ithi ndu ngikane ngira wa karito ndu ke wa karito uri atori kanirio munegere matano sawa hatike na thina buda nani ni ariga atiri jimina tondu wa karito ne so kore to gitura tu cokie gatho besa sia gucokie gatho tu yakiona Gado. Eh. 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 Ni agi ya besa. No abre ya. Ah tu tige hoka. Hahaha. Atau orang ada dia kali tu. Asa. Ni dok cuma doa dikeri lagi kita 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 ke Euro. Hahaha. Atau kali tu teror ni teri. Kamu wanita. Dia tu orang bukan aku. Wajib tadi diokang. Wajah. Iya. Kau kan mukul. Hahaha. Jodohnya kita hari kedua ini ya. Hahaha. Eh.
Leo ule wakarito ni hayo kanyamu. Ije duona ni hayo kanyamu. Ni hayo kanyamu. Ni gado. Arugete gado ni sito na modu oze. Modu oze aruta kanyamu. Tatuare kanide ni tuchokia gado. Kuda kuri yo digi hota. Ota kiro rero dwa bedi kiri ya jibiri ya roiga. Abo odi kiri yo rejibi ya roiga. Na intoku faga gado. Tureda tutu ya tiriri. Nuka aruta kanyamu ka gado. Rotire hati na unyongereira musara musara ucio ni muthii. Tutiugete ni we. Nike to tuanire, nike to tuanire. Tuke tuanire no karuta kanyamu ka ngatho. Ta riu wakaritwa karuta ki. Ruti ho he maundu maingi we. To dreda rute ikindu. Wede we. Wede tucokie ngatho. We reke tugagikure ngari we. Ni muskane ya gegu tikiruta guku. Ndoka guke thaigiri haha. No auga uguo. No rauga drauta ye ne ko ne ne idero mai gira muira no rukiri ya na kuigira idero na besa cia ko ndo chara ke dorjana to ukira matriri matriri eh besa cia ndira we matriri na besa rukiri ya triri ye ndo bodi titikadagiria na karito na kwa na andu maike ati no nginyoge na horo wa kuheyanaga toru nawe ni uheyagwo Iyo kwa kuheana niki na we ni uheagwo. Ah ti mweri uyu. We to ni uheagwo ri. Uraga kuheana niki? Arauga arauga daheto mushara mweri ungi. Oyo ni ke enyite. Enyite. Itu ibraba yaku iyo. Turari iria ngatho. Ni na meri tukwenda utigithanure ha to niwe tikira guka. Na ni tukwenda tondu karitwe haha na bebe haha ni wega ucokie karitwe ni akoretwa anauga ati muru wa nyina kahuni ni amucinire ngombe na kimiguthai na ihu igikua igikua au hede uragweta ri karitwe ari muru wa rutio ona mbere atukinyite hau ri ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma ni twambiririe hau ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma karitwe kahuni ndangimenya na kahuni ndangimenya uhoro wa kinduki uyu ni ari na ngombe akiria na ngombe ri kahoni atake na shughuli na ngombe kiuria kia mbere ni atiri o ni ari na ngombe karitu ni ari na ngombe ai nacio ni wacionete akiria nacio ri ri mutikwendia wendirie we amwe ni kuri ngari ngirere ihu ah ehe ko raki wa sa ni kire kumunyita ta mu no ri we karanja ri ndato icio cia ma uhoro wa mane atiriri karitu we ni ari na ngombe eh ni bu ni na karitu ni etikira eh ni ari na ngombe ku ari fama ari fama ari murimi karito wa ngombe cia karito na kahuni ngimenya na kahuni ndanyitanagira no kai na kindu giake leu ni auge ni andu aria makoragwo na no ndukaririe kahuni muno ni mundu na mwaragereria mundu na mwaragereria ona kire tungiroria atiriri kada koragwo ora kiure kire tungenda kuririe atiriri koragwo nao nio marutaga wiro abohorere wa karito ugo ngombe ya guthirwo ni andu angi leu uhoro ucio wa kahuni ti aigenyo cia murwa nyuko angiigwo uhoro ucio no igwe muri muno we ri ndeto icio cia kahuni ya guthite ngombe warutire ku na we waiga wari kiria ini uramuhe uhoro wake na ndangimenya Onayo ni mura nyingi. Kurati ukate cioragirwo ni arata ku ngombe. Cioragirwo ni kahuni. We wari ku ikioragwo. Ni dari ku akiringa. Ni woni akiringa. Ni na ngimutairiria. Akiraga ku igwa. Mbere. Ndei moti ku igwa cia yego ni andu aku. No hari mwira tu kai oragirwo ni kahuni. Ni ni rigu. Asa. Hau di ko gya na oira. Kota mi onire we kiuragwo. Ni ndia mi onire. Kogo na njira ngwe kuri hindi karitwa rigitoka. Tondu riu menya atiriri you know ni hindi tura pick up the broken pieces Jimmy tondu riri abohorere maitu riu abohorere agikorwo hindi ari nginya na ngombe ari murithiri wari na ngombe cigana karitu ngombe inya ari na ngombe inya ai nacio okay nike tuhe from the horse mouth ngombe inya ari nwa sauto ni na riu ri ene no yare iria kane tugacauga ne iria ramigurite gakuyu wagurite na ramigurite ngiri for kiria 2021 na wari na ngombe inya na wari na ngombe kugo wari na urithi waku akorogo wina guo na no urithi wako cia sokire githie ku igekua imwe ngia dia no ngombe imwe ni ku yuo cia irwo no wai cia irwo ku mucie ku yuo cia irwo cia irwo oyo ri agiukira ndakorire ngombe yake kiugo uguo ti kuragwo ni kuragwo imwe ni kuragwo yoragirwo tondu riu haha ri ari mutukanire ndu ni kaba kwaria ma
ai mutukanire ndamenya kakure ndamenya guthikiriria indo ciake ai mutukanire no atiriri nyina karitu tondu ndeto cio ariirie nginya kuria cimekire acha akauga kahoni ni kahoni ni kahoni kahoni ni urahurire ngombe yake eh rwitikire guo buda ni uragire ni uragire akiringa na ithanwa no wende kurihwo ni kahoni no wende kurihwo arihwo kindu hatari Niona Jimmy ni historia de interested nayo ni riri Jimmy you know Karito was okay ne habu ya taire muriha you know to ru ekon mudu ina ngobe urai na ngobe ciake ri na mudu na ucio ni mudu roneka ari soba ni mudu werutagira mawira make kama kawaida na ni ndegiria riake niguo Karito ni riwagia gwa indo cia riu Julia tiriri Karito ri wa bia gire iro giteaga raini Asana ko yosi Umenye hede tugoka tugana nawe gukurita ria mbere ri. Wa mbere waku wa munyore na wari na gikona dreads. I maciuri uguo. Kuwo ri ni wahanite I na makonia. Kuwo no wahanite totete raini. Niguo. Wa terere raini ku. Eh? Wa terere raini ku. Ah raini mo mo ndani ateyaga raini. Tari uyu ni ateyaga uyu Jimmy. Uti mutu tateyaga. Para que vea teaga. Tengo taburore kauli. Kali kauli. Vea tete. No tamure kana anate. Anate. Eh. Ni arite. Ngiyo kana ni arite. Ndukimurie. Ni arite. Reu le. Reu jori atiriri. No andu ariganirwo. Eh. Ati. Ona nyumba yake kihia ni ahiria kwi buri ciake koguo mundu uyu ari mundu ari ari murimi ari murimi ari murimi to menye Jimmy ri ena nguku ena ngombe nena buri eni bari na ngombe inya buri wari na cigana buri izato buri izato nguku wari na cigana nguku inya nguku inya kacia thirire ciothe hindi imwe nyumba yahia kawacigirite nyumba ciothe Ginya ngobe. Asa ngobe dia ni nyoba. Niki kia ni nyoba. Ni guku na buri. No. Buri dire. Usigana. Kuinya. Ya mwatu alire ku. Kwa dia da dagia nyama. Ni kiheire. Okay. Tau ni aririe nguku uyu. Ni aririe. Go dagakane. Reu ri wa Karito ri. Wa Karito ni nyumwa aririe mburi cia Karito. Aterere. Wa Karito aririe ari kianda. Ahandaga aitagiriria. Ni ata gwathite hindi iyo. Reu ona mburi ciake ikihia ri. Ari na githeri riko. Ino aigua. Leo itake kana mwaki akitie mwaki munene ningio na nguku tutijohe no ihurie mwaki na nyumbe he no sio na guno wa riko ahia ri kai we gukihe nyu mwariko tutiari kuo ni ndo ine ko itwendetiru irwa nyumba aka ndo ni hege ehe leo to kiuma gozara gyarare kile ni mwaki no wakanora kana no guno wa gire Tia kunino horo uguo tutware kahora. Ndu ngiatwira atiriri hari kindu giatharirwo. Hatire kindu kingiatharikire. Ee. Kinyi wanenehete muno. Na riu ri kwari muthenya kana utuku? Tai muthenya. Burira cikaga atia nyumba muthenya. Na nguku. Riu uyu ri ndwere ukonda da mesiria magwikiria riu horo waku wakwamba gutwara indo ciake nja ndatwarite ciari nyumba na nyunguiri riko. Ewa tuagira mburi cio nyumba. Wacituagira ugacuria kuri andu macuragia gicegutene ii ni gucuria ndacuragia mahuti mahuti oh okay ne uru uti anaguo ni wathirire
Riu kiurio giakwa kia muico ri karito ri fangi we ruta kunyua ri hinde wanyua fangi ri ni wakurute kunyua fangi jokeria tutirari uhoro wa riu uhoro muthiru riu ai no kuiruta dia kiruta ga dia muni ndia mwanake okay ni mwaceraga no uyu jimi tutia kirio guko twari guko mwaceraga na jimi mwaceraga nake we ni anyuaga ni anyua ora ke agiriwo ko kire ideo ari muwe nake no gutiga ri juri atiriri no wokire gutuika mwendi atia okay ukagura kanini ukendio kamenyera gwathi wendeti uguo karisira kamoka imaga atia karisira kamomwendagi atia kamwa ke pao wa nawe gurite ate nigetha wendie kibau we gurite mbeca ciga nigetha wendie kibau gurite ihigo hoko gete megera ugoka kuha lisira ndo ihiga neki ndo ihiga neki ihiga ndare dia ihiga ndwe ihiga no ne ki bei ndo yo nake we kuriga karitu ri tarora buda tamrore wona tanyua kindu nake ugakwendia ndangikorwo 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 tanyuaga ndangikorwo ndangikorwo nyuaga tamrore wega ndiramenya no ananyua ngiana menya ngiana menya ikwendia no anedia acha riu ri ihiga niki ihiga niki ihiga ihiga twakuraga matatu ndio ihiga niki niki bunch niki bunch ugokoga ukoha ugokoha woha ikuma turi cia tucigana ihiga ria magana matatu tutiataraga tutiataraga no kumenyate ndo itana tiga ogwo kuma kuma dige taru ugige tara kere da tigire kwedia o hede yake fakki ndo ona ni miaka mingi itahuthagira na riu ri ndo turari we we toru twari nawe na kagai na baba wa kagai we wari ho o ni kagai ni adire na kuyu horo waku tero uyu ni no igura mamwe nyana ndeto icio kuigirirwa ni kumuigirira mamuigagirira ya ni kutiko muita ni kumuigirira ni getha mamunyita mamutwarira kuria augire atiri ithe ithe ni ithe waugire ni ithe waugire ni ithe waugire ati yako yako jitete mwanake ucio angagiru kana ni mwanake urathoma ni getha atirwo na mwana ucio wakwa athomithie yetiguo leu ri leu agikaikara ora ora kanira kagaini kina ndurari ho ni zimukanire ni horo ndirathikiriria kia leu ri we ndwari baratha ndwari baratha we ithiari baratha leu ri mu ithia kiwa tiriri ni angi njuragire atigerwo mugo na atigerwo mwana ucio wakwa urathoma leu ri aikaikara ri acokire akihitha agitiga andu akiinuka itiguo agithiä rä u ho ngugaga atä rä ithe wa må ndå rä tiga nä nyamå icia nyuagwo rä ndahutagio ona å ndå å me ngwendaga å kå ria wa karitå rä to niä ona torå njä ra nä thogothaga jimi rä we nä waiguire ithe wa kagai akiuga å yå nä athiaga makanyua bangi na kagai nä waiguire akiuga å guo atä rä rä kiugo kä u arauga rä we nä waiguire kiugo kä u twä hau tå ikarä te auga tene augaga tene tene tå ndå å yå rä maceraga na mwanake å cio na rä u kagairutha må theri rä akorwo å yå oka kå rä a oka kå rä a oka kå rä a gwakwa aumä te gå kå agä å ka rä u kå rä a gwake ndiä kä rä ariganä irwo kå rä a gwakwa kå rä a gwake å yå rä u rä kagaingä na nä ro niä ndikä må ä rä u ngä mwä ra rä u erä å yå nä arandä kire ndahota mä ariå mä ingä rä u okwenda å thiä nawe å carie kä wä ra ngä ra karitå å yå tigaa nake ndagakå rutithie kä wä ra ndacokire gå ka rä ngä rä u kå guo karitå ndanyuaga bangä thikå ici karitå ndarä na maå ndå ta macio ndimonete na igua mathä nä yarågama nawe ona handå ha matano ndakä nengerwo ngiri agä korwo nä yarågama nawe handå ha matano tikaba akä nengerwo ngiri kwarä ria å horo wa mbeca na ndiongereirwo ä ndå å kå nyongerera mweri å yå ngä rä u rä u rä nä wega rä rä nä wega rä u tondå maitå nä oka hena ndeto twä rä ga kå ringithia harä a na karitå rä
karito ni aretherwo mutumia tera mamu wanyu guo ni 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 kimwire tera mathi tera mathi ndugithikiririe mathi we mukuru thikiriria nitetherwo mutumia ni nitetherwo mutumia hauni mahitia riu ri wetherwo wetherwo mundu na kana kamwe utathiete handu utathiete handu mundu wa guthi handu ucoka ningi akuthi arigirwo mundu utathiete handu mwe makere kuo aria methagirwo gia kuria ciba kioneka utari kana riu hauri hau tutikwagiriria ona kiuri ni atiriri jipa riria mundu uri na kana kamwe yangiona mundu utari na mwana yangiona utari na kana onete uriku kungioneka utari na kana riu hauri turaririria mundu uri na kana kamwe u ndarenda mundu utari na kana niwaigua na akorwo atathiite handu ni kuga atia mwana ucio akorwo arutire kwa ikorwo ndathiite handu airitu ariu ri ndwe ni mahenagio ni kuhenio mahenagio no ndu yu tena kana ni agugiuka makigie mwana wa karito ri wa karito na double speak tondu riri Jimmy ri wa karito ri nigetha ahike kuria ahikite ri Jimmy ri nikio ranjuri asa ti horo wa gucoka tondu riri ni tondu menya tiriri Jimmy aroiga atiriri wa karito araiga mutumia ucio akorwo tathiete handu na we naimire ahikite kungi agithia hike kuria kungi agithia kuria kungi akiuma imite kungi achomokire kwa giuka kaya hikitio ndari kundu ahikite ni kuwa hikite kwa kanediti ndeto icio iraheanwo ni ari ndu ndakiigure karito uga atiriri karito ni baba wawe aetagwo kanediti riu karito ri ni aronire ngirafia kaigi na ndiramwirite muthenya ungi ndakae kuheana uhoro wa na kuu kuu arauga kanediti to ni wau riu ni aronire yani mundu mwari ndugura iga to ni wau gitumaga tuone ta twetikirie ri uyu karaja oria kahuni ri kahuni augire niwe kanediti acha ucio ni wathirire riuri ari icera ni icera ari icera ni ari ngurani ya kuikara icera na ni ngubi urenda kuria andu aria kia muri we ni icera uri okay ate ni arasi abohe aya Deu le to kyuri ni atiriri reke turikirie update we ri ira mamu anyure we uretherwo mutumia no uretherwo mutumia ndukimuri uretherwo no uragwethera mutumia ne mutumia ne ina mwani thwa ni ina mwangi ni ina mwangi ni arokite mwangi uriku ina mwangi mutumia wa kihara kana tiguo niguo ni niguo Murana ni thie kumwona ni kuma hindi yo akwiraga ni aranjaririe mutumia wakwa ni arakwaririe ni aranjaririe na rumu kamurehe ri ina mwangira kuririe aranjaririe anjaririe jetendere yo kuna dikagia na ihenya o ni uguo ungira mutumia ucio kiri ni nyomo kufanga buda jeria one kani ni guka no guka guka no kumukiria ngari no kumukiria ngari agoko nawe utamuonete arakijitikia haya tutigeke atiriri Jimmy umenya tutigithie kuya mwana we ni oro no nginya tuthie tukaracie kuona mundu wene ndagi kuhana tena hari ure tondu mwana wene tutio ya kuria pamuke nake guko nyambe ndimuone riu tugacoka tumenye uria tugathie mucii kana tiguo turaiga atiriri ni ndoiga atiriri ngitarane no kurehwo arirehwo ni tugacoka tumenye tugacoka ni wacoka marehwo muci mamenyere muci riu akwenda mumenya kira ni ndoiga ni atiriri tondu muthenya ni process iyo ni urabatara mbeca Jimmy process iyo process iyo ni urabatara mbeca tondu menya riu mwana wene ri nduthie woe mwana wene murehe kwene na by the way ndu ena mwana no ngiye turute mburi ya kuhura miru ni mburi ya miruru ikai tu na kawira riu koguo ni ndio na atiri na mbeci iria igaga anengerwo ri no aigirwo riu nigethi gake uta gukiracia
Na doi ya bagio maene hii nyene, leo ni wakaji ya wiro yu. Mwurie na besa sigana. Oke, okay, datudi na besa sigana. Kana tutige na mutumi yosio ni edute wiro ugo. Ha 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 ha. Ha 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 No master, na mudogo ituo. Kamu igua? Takiri. Leo no achari idio ni master. Kana marigi. Yes. Oh, ne hayo idio na ke. Uwe kalito no azo ukiyo horo. Uwe gukene pedi uwe no one iguo mudu. Wasoki ya tuva geti no horo. Kwaare gare uwe na ke uwe. Ya asana kune kune ne. Nikede motari. Asa dini nasiyo. Na uto ni rakiruta wira, dukiruta wira ginya wigani ya besa isiyo. Etikuwa reu. Buda, besa siyakete domo igire ginya akinye grimi nongo hiri. Kira modo besa mweli yoke ziro kane. No, are hadu utara mutariri ya. Jejo ono gitigidiri. Mutariri ye. Ona, are herone maastari, nongo karuto isiyo tuwedi. Ona, kana yikumako. Ona, herone nyinamu wagi, lo yika icho tuwe di noo karuta. Noo ginyari, toru menya tiriri. Mati ya besa anyigyo kwa hizyo ona hizyo mati ya matoti. Ona hizyo ni ya datia hile tunatakinya hizyo giri tuwe di. Dare hilo giri tuwe di. Toti ya ruzile giri tuwe di. Nendi giri tuwa giri tuwe di. Nkoto wamo hile. O giri tuwa sigana. Hau kuzuzi ya soka kura saai. Hau ni saai yona nao rute giri. Nao rute ginya giri giri. Nao rute ginya giri giri. Nao rute ginya giri giri. Ole ya. Nik Atiriri kaya gukorora ithi gukorora ithi ndo ndasata icio ciothe eba ikarete akaba ikarete kari ngobe kari ngobe arenda mwene arege mwene mwene arege mwene kawe otonire tugithika iriri thiruori twathire kai kugora nyira karito twagithire na besa nyingi kuri icio eh mutumi yo toirio buda ariage Leo jibire do murakira ndukure kwa to riu dora riu ora ewe ndi uraciti ora ikarite hau bore we ewe karingo o dade ko hiki atatwarite kanyamu ndi urora mutubia wa jimi aturai na ke ha ni droni ni oreku dia mwega muno uramonire ku oreku ni damonire ri Oh, aku kujira doni le mojir, dua terere he. Oh, ni ni tak kaji tu kega. Aha. Dulu menye dia asal lagi dia kaji tu tak kau. Nanti hari yang menye dia jitu awak kaji tu, nanti tiolan le terere. Kau ini gumu ati ya. Lewe ere, jadi ere ere, mudra aku rasa ada siapa lagi kerana tu dono gana kau nigi. Ah, ehem mutmi ada aku kerana tu mono.
Ndigithambagira bafu ya kuria gwitu. O muthenya. O muthenya.
Scholastica Wairimu. Aikaraga kuria furuli wa kuria Vienna ni furuli yuriko. Vienna. Ni Djibouti. Eriyo kou. Eriyo kou. Eriyo kou hindi ki Africa. Ina kou Asia. Djibouti ikire Africa. Ni ugeithirio ni scholastica. La ideka. Scholastica ikaraga. Ateta watia. Scholastica. Scholastica. Tu veux dire scholastica and die? Scholastica and die, c'est comme. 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 Kanatia eni Ebire kawo tu as encore au haré tout, Scholastica Wairimu. Oh, desia.
Na ndigo na ndore kiguri tuhegwa handu twarie. Na kumethana gwi county ikoragwo cienditu muno kwanza kuona. Nikio nyo gathota. Mm. Kwi county ikoragwo na uritu muno kuona maratathi ma approvals. Mm. Na ni maingi muno. Ya riri ugathie riri ringi ukiambiriria riri. Ugathie riri ringi. Riu ni ndiracemanirie nake wa miaka iri. Miaka iri wethaga approvals. Wethaga approvals. Siete tuago ka gacho kereria getha ringi giki gikoneka uyu ndaroneka uyu ndari kuoni arihite. Yacho kana ndira semani nake na mudu munene muno thirikari ni nake urahea guhoro wa mwako wake aranjira muthenyo umwe ri erige agithie agiaka akira fo mani ni besa shiga no reda kiwa no ure turihaga akimura hatire na thina ni gugutumira oro riu thutha wa ithari mwa mari hau kimura muthi ona ndauga nguteithiririe ni nie ndirenda kuriha andu aku ama ni ndirenda kumariha riu kwira mafundi maku marera ini ha na andu amoko marera ini ha moke ngimanengagiririo mundu kindu kuringana uri marihaga otaka fukuini fuamani akiambiriria gucoka na thutha oro ugo tari kumabanga arama banga oro ugo ndiri makirio mbeca iria megukana cio no ta iria turihaga ugo kirio na mbeca iria ramu magira na kuu mara rainiri ni rwaka ndirakuhe uhoro wa rwaka mara raini mafundi na andu amoko ri kwa mani ya kihana tabiri ya usho kana dhudho kwa tari kumapaga. Awa ni kumera maikale wega. Ni igi. Ni igiri ni mudhe nyawakuri huo. Ni satari ni mudhe nyawakuri huo. Na ule makiri hakuwa. Ule makura tomoke itewe. Mwene ni ya uga ni ya kwa da kuiri hirao. O modu besha siyake. Magiki nyanu dhuli. Kugwa koni kukulare kuruwaru. Ni kwa bia kwekaba udo. Efiyo. Eh kore are koguo ri kurari ha ehe mabiriria ri mari nuthu ri makiuria makiroruthiriria etagwo nganga fwa ni kendeke mugweta tondu andu matikumenyano akiuria ikai nganga thire ku nganga daroneka na uyu besa ari onacio moko uyu ni arakiriha uyu ni fundi nyita hari ukiri uke thiti cia kiumia gikira ni ikiuikaine ni cigano mũndũ athiĩ na ngeretwo ciake cia kiumia gĩkĩ igĩkinya harĩa nuthu rĩ ng'ang'a ndaroneka ng'ang'a rĩ rĩrĩa onire mwene nĩ okire kwĩrĩhĩra rĩ mabundi rĩ
amenya wega muthenya wa kunyitwo ni wakinya ni wakinya ndo kwena ghost waka tondu ni arihagi andu angitaya matakoragwo kwa wii ugo mwene arihiti andu othe atigirwo na mbeca moko no ngangani akiriate ni athire tondu andu ari ararihaga ni hakwi maita meri ma andu aria kuona moko ni ungiarikire tene Lutiko kiuga ri ba cost yare batiko kiuga ayokorwa ri hite maita meri ma besa iria ngikari tondu ri gukorwa ari haga andu 40 iria kiumia ri ari ha 40 ari ha andu 40 na ni ugwo muthe ni ngwenda kwirihira akora ni mathira mari twendia ri gukaya cio ngimari ku na besa ri nacio moko na ngangani athie miora nganga dakimenya ri haha ni kibukana kenyumire uri ahana tondu ni ndamenyekana kwa nogwo nigwo andu aingi kuri mundu uga ni ndingiyo ni dimataragira kumatarira ni dikeyo you see the beauty ya ruta gwito from the water faiguanira nawe bikire faiguanira nawe ri riwe andu kenda kumenya kurokaga andu igana kana igana matarokaga andu kenda kumenya mahiga ni maigana ni rori cigana cititwo na ni cigana itaititwo tondu andu renda kwibutha na maundu macio we with the total cost ya mwako werirwo ni mbeca cigana guku kungi ni ithu tugianaga nao magitu hiuragio rogo kana tugikagore tugwika tondu na kumanage andu amwako na no thina naguo to kuhuthu na riu wone ta mundu gukwehereria pressure yo yothe na thina macio mothe ona iyo tugiana na muno wone ta mundu gukwehereria kuguo the no kahuruka iyo kauga reke ngakora twi nyumba twaririo horo wa mucie muthiru ona ene ukwana no ukoro tegeti handu anene kiharo guo no kwaragia eh nuno igwa twabe tutige tutu njejereria master ni wawajeria ni akunjethera twape tutige horo wa ngiricio ikomi tutikae kurehana thina no na hinde weki twarikane horo wa nyumba ni acokire kirehe thina nyumbereko twape tutitwape tutige twape tutige maundu macio nyumbereko taru nyumba ungikomborithio uri ya buda reke ngwira ukomborithio ni mundu wage kumuriha ni wa kunyitithia niguo nitahenania ungikomborithio ungikomborithio nyumba taru ukomborithie mundu ha taru njuke ngombore nyumba haha nine mweri na nine mweri ungijoke njuge ndigukuriha no twirane wega acha acha rihu urenda kuga atiri urenda kuga atiriri uhoro wa ngiricio ikomio tigae nacio itikae kurehe thina ningi twanjie kurehania tokire kana ni kurenga ndirengaga akiri kurenga ndirengaga kana waigua atia we ehe tia kurenga ketwa betige kajua ga kamusara ga kana kanini ga kamusara ga kona kario kanini gaikia mohu gikio guo I wethe namba ya nyina amwe ngiumwira atige kwari ya mwiri tu cio riki no okay dige dawo agogiuka ya agogiuka wikio ino ithe tibata akimwire atige riu tondu ri mararikitie na mathiete muno twacoka thutha handu ugwicia hindi iyo ukirita areka mathabu ni kwika mathabu macio matikae kurehe thina ta hindi iyo ndingiatekerire nyumba iyo njakirwo ningi ni yarehire thina nyumba iyo ndakiirwo no nga nyumba iria ni undu warihagia nyumba iyo acha ndiarihagia ndwarihagia tigu twakirwo uguo atwakagira firi sawa ee ni ru twape tutige ugo no horo wa ngiri 10 ni ndona ni kundini uri ndi waiga ndu kwenda mutumia riu ndeuga atiriri wiro ni turathiite muno ee ona roka wiki no roka mutumia ucio ee ni ee yes norakigiria oke ni kigiri akire wa ngiri 10 abotige buda buda eh girisho ikomio urakirehia ciake ka gutire mbeca citwaragwo kwa nyina wa mwiretu ri mundu mwiretu no mundu no kuoyoyaga agatwara kwao gutire mbeca cirutagwo kwao atia gutire mbeca cirutagwo kwao ndenda warie riu menya atiri no atia eh ndagioko uguo no gutire nyamuka nini kararitu gutire mbeca cirutagwo kiki ni kanyamuka nini kararitu karaje kai kuko kawe uroya atumie ni ati ungia mutumia we ni ati ugenda ndugutwara kindu tutige horo wa girisho ikomi ni ona ndakura tutige ku waiga ndurenda mutumia ndagoke kimia kingi ndagoke goka gwake ni kwikoro ni goka gwake ni ngiri 10 ye kwikoro goka gwake ni ngiri 10 tiwe uroya icio ni cia kwao mucie ni cia kwao kuhura riboti kuhura riboti na kayo ramurutira mbeca nyingi ati ngiri icio ikomi ti mbeca nyingi muno kawe ko darutirwo ko darutirwo ki arutirwo ki eh ko darutirwo ki
gutitwaragwo mbeca kwa nyina wa muire tu riu ni gwatigirwo arutiro cigana niko ni gwatigirwo ni oke ahike aonio mugunda aonio mugunda uri aririmaga kari mundu wa wira na wira uri arirutaga ni muire tu tigana ke ngethero ni master master jeri ya kujethera gitugi ona wa master gugakirutwo kindu kwanja wa master ni wa master aretia thate ai ndaretia kindu kindaretia kindu kinene gutire mbeca cirutagwo na kou Ido mo do igora na gi. Ona kiri atiri ido ido ndo riru magawe iki. He? Kana kuonaga atia we. Tere ndo hamwe na ithi. Ni athi. Eh hari ndo ha. Tena ki. Ndo harathi. Ni ituriri. Eh. Jimmy. Kiriria tafaira. Leure promito mukirio kuona na ni joy maundu no megukiagira. Na turea mundu atika advantage ya season ino twina ya offer. Wa higura construction account kaheo siringi girigana rimwe. Wekira girigana rimwe kaheo siringi girigana rimwe. Na tukamucokerie ngatho cia manyamu ni tondu wa wendo wanyu. Na guku ni kwambia kura. Na tukimwendithirie hwaini mwega. Ndukiuge horo bura uti kunde gututwara urirwo. Tia kurira kirathibo. Thank you. Thank you so much, Asante sana. Hello everyone, my name is Edna Nyaboke from Promito Limited, and today we are here in Kitengela, Kajiado County, coming to check the progress of one of our houses that we are building here. And I can attest that today we are at least we are at 99% into this project, and the remaining 1% will be able to complete it in the next 7 days. So behind me is a 3-bedroom, all in suit, flat roof mansionette house. I can say that today, whatever that is left with, the 1% involves doing finishing up on the exterior finishes, finishing up on the interior finishes, and also doing some cleaning up and also landscaping, also which involves like coming up with a boundary wall. And I promise you that in the next 1 week, we'll be done with that and we'll be handing over this house to our new homeowner. This house is giving goals, as you've seen in the previous clips, and you can attest that a lot of work has been done. The team has been working tirelessly on this project, and they put on their best foot forward in ensuring that this dream house is coming into a reality. All you need to do is to give us a call on 0729-506-506 so that we open an account for you. We'll be able to ask you to deposit 30% of the total cost of the construction. We finance you the 70% and we give you this dream house. Don't be left out. Join the wagon of building our dream homes and bringing them into reality. Our offices are located along Loito Street, Pension Towers, Mezzanine 2. Don't be left out, and I hope to see you in your sights.